Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ gĩcigo mbunge gĩa Tetu nĩkuo magana ma aikari meyumĩrĩtie kwamũkĩra motungata ma ũrigiti na watho hatarĩ marĩhi. Mĩhang'o ĩrĩa gũtabanĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Geoffrey Wandeto ũnyitanĩri-inĩ na honge ngũrani. Mĩbango itũ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yahotomire, SHA nĩ yagĩire na mathĩna, ona thibitarĩ citũ cikaga ndawa, nĩkĩo kuona andũ aingĩ mũno meyumĩrĩtie na andũ aitũ. Waigua mũtwe ũgĩkũrĩa, waigua mwĩrĩ ndũrĩ sawa, ndũkambe kũmeria ndawa ũtathĩte thibitarĩ, thiĩ ũthimwo. Thengia wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio gũthiĩ na mbere na kũgũmĩra gĩcigo gĩkĩ, kanca ya mũthiori nĩ yonekete kwĩyumĩria na njĩra nene, ritana rĩgĩkio kũrĩ arũme kwĩyumĩragia gũthũrimwo ũgima wa mwĩrĩ mahinda kwa mahinda. Tuwe kanya gaka twĩte na tuge athuri othe nĩ maumĩre metĩkĩre gũthiĩ thibitarĩ. He thĩna ũmwe ũragia andũ, thĩna wa mũthiori. Na by the moment arũme marathiĩ thibitarĩ, wakorwo thĩna ũcio nĩ mũthiu na wakorwo harĩa kinyĩte treatment yakorwo difficult, tukehoya atĩ athuri metĩkĩre kumĩra na mathiĩ thibitarĩ. Makĩria ma ũguo ũnyitanĩri-inĩ na mawakiri, aikari nĩ magunĩkĩte na mataro ma watho na ũrĩa mangĩtuithania macira, gĩcigo gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ngucanio nyingĩ cia mĩgũnda. Tũrĩ na ĩrĩa twĩtaga free legal camp. Andũ aitũ mena macira ma mĩgũnda, atumia nĩ maraingatwo tondũ rĩngĩ mũthuri nĩ akuire nĩ aratunywo mũgũnda, andũ aitũ marĩ na macira ma mathirĩ na maũndũ mangĩ matiganĩte, ona twĩ na mawakiri kĩhĩri arĩa maramarĩria na makamateithia na makamonia njĩra. Ona tũrĩ na andũ marateithia kwarĩria andũ nĩ ũndũ wa mathĩna ma meciria, ĩrĩa twĩtaga voluntary counseling services, mĩrimũ ya njĩra ya ũciari ya atumia, nyamũ icio cia pap smear, gũtirĩ maũndũ tũtarĩ namo. Igũrũ wa ũguo itua rĩa thirikari gwĩkĩranĩra ngirimiti na thirikari ya Amerika ya makĩria ma ciringi bilioni 200 cia gũthaitĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtũngĩtio ũregani kuma kũrĩ anyiti itemi ngũrani magĩkĩrĩra nganja itua rĩrĩ na yaya gũkorwo arĩ njama hithanie. Mbere ya agreement icio isainwo, procedures ciairwo kwĩrio ikarehwo for what we call public participation, negatwarwo parliament ikadiscusswo, either andũ othe a Kenya arĩa magwĩtĩkanĩra kana makũregana na agreement icio, views ciao itakwo into consideration. Ya thirikari itũ ya Kenya ũramati wĩgiĩ mbia, maũndũ megiĩ kũramata mbeca na maũndũ megiĩ ũigĩrĩrĩki na maũndũ megiĩ mĩbango ya gũtigĩra atĩ andũ aitũ othe nĩ mateithĩka. Niĩ ndĩrona ici mbeca tarĩ ikũbangĩrwo nĩ arũme. Rĩu thirikari ĩgĩthingatwo kũgacĩrithia motungata ma mũtaratara wa ũrigiti wa SHA makĩria arĩ kũhũthia mĩrĩhĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.